Nĩ Patrick Maina arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya, mĩhang'o ya ũthondeki wa tomato sauce akihuthira indo ngũrani iria ikũragio mũgũnda-inĩ. Kachumbari gaka thondekaga na ngwaci, itunguru, harĩ na nyanya, harĩ na rosemary, harĩ na mint, harĩ na olive oil, na ũngĩrora indo icio ciothe mũno makĩria tuge nĩ ta ngwaci, itunguru na nyanya. Maina ambagĩrĩria ũthambia wa ngwaci na indo ingĩ, na ciarĩkia gũthera agacitinangia wega kamũiria citwarĩtwo macini-inĩ iria icithĩaga. Na hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Maina kũingĩrĩra wĩra ũyũ? He kĩndũ kĩmwe ndonire gũkũ kũrathiĩ na mbere, tondũ arĩmi ma-produce nyamũ ici imwe nĩ ciũraga mũno, na mũno makĩria no ũndũ wa kwaga market. So ngĩciria kana no kũhoteke njĩke kĩndũ gĩtagwo adding value. Andũ makĩria no mathiĩte na mbere na gũkũrana mawega matiganĩte marĩa mokanaga na kũhũthĩra tomato sauce ĩno. Nĩ nyamũ ĩretĩkĩrĩka mũno, na ningĩ tena wega wayo nĩ ndĩrĩ na anything which is artificial. Tũtirekĩra anything artificial, ciothe nĩ natural. Wĩra ũyũ no ũthiĩte na mbere na kũrehe baita kũrĩ nginyagia arĩmi arĩa mendagĩria Maina indo ngũrani cia mũgũnda. Rekei tũrore na hakiri citũ ciothe twambe tũcokie thĩinĩ wa macinani, tondũ kwĩna mawĩra maingĩ mũno me thĩinĩ wa macinani kũrĩa tumĩte, na tũtikae kũhiana ta tũrarora Nairobi ithuothe, tũtingĩiganĩra Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo, Maina karegana na mũtugo wa andũ aingĩ arĩa maugaga Nairobi no kuo wĩra ũngĩoneka. Na rĩu kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩrirĩria kũrĩ irio cia kĩũndũire, rĩu kwĩna mũthemba mwerũ wa tomato iria ithondeketwo kumana na kwĩ gĩtũngũrũ, ngwaci ona nyanya, ĩrĩa nĩ ndeto njega kwĩ arĩmi othe gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ rĩu thoko ya indo ici nĩ gũkorwo ĩkĩandandũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.